Muthia Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta niatabanitie Mogaruruku ngurani thiini wa ndundu ya minista itemi rĩa gutigirira niakinyaniria kĩoneki gĩake kũrĩ mũingĩ. I, Richard Echesa Mohammed. Richard Echesa ni urari minista wa mathako ni mwe wa aria magwĩrĩirwo nĩ ithanwa rĩrĩ agĩikio nja na minister yake kũiyũkio nĩ urari minista wa githomo ambassador Amina Mohammed. Echesa ni mwe wa minister aria makoretwo magĩkuruhanio na maũndũ matiganĩte arĩ hamwe na gũkorwo agĩtwarithia na mbere maũndũ ma Google. Professor George Magoha na uria ni muikarĩri gĩtĩ wa kanjũ igeranio niwe minista mweru wa githomo wira wake munene riu ari gutwarithia na mbere mĩhang'o ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ministry no umwe wayo ari guteithĩrĩria thirikari hari gũtigĩrĩra arutwo arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCPE ni maingĩra secondary igana kwa igana. Susan Mochache no gũkorwo arĩ mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, engineer Kiplagat Tum mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya ũruti wa wĩra, Dr. Margaret Mwakima mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya maũndũ ma Afrika irathĩro, gũkũ Fatuma Hirsi agĩbutwo wĩra ta mwandĩki mũkaru wa kinyanĩria na maũndũ ma kĩrĩu. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ngari wa Kamau.